Tũkĩte. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Ndumbo-inĩ Uthiru makoretwo makĩanĩrĩra arĩa makoretwo makĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ makĩenda thirikari ya kauntĩ ya Kiambu kũigua mbu yao na kũmateithia. Marauga mũgũnda ũrĩa ũigĩtwo keheri-inĩ ũrĩ wa kaburi kũrĩ itang'a irenda kũwĩgwatĩra na kũũtemanga maburoti marĩ na matanya ma gũciendia no makauga nĩ mekũũgitĩra. Na tinangĩtio tũploti 36 na gũgathondekwo nginya njĩra. Na rĩu hingo tũramenyire kwĩna fununu, tondũ ũngĩona ũgĩkĩrwo ũguo iratathi-inĩ, the next time megũka on the ground na twanjie kuona developers manjie gũka gũka gwaka. Arĩa mekũingĩra haha nĩ megũgĩtũkora, tondũ mĩgũnda ĩno ĩkĩrĩ o kĩ o itũ, nĩ tũgũkĩonana nao na thirikari ĩingĩre, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, nĩ wa public. Kũringana na MCA wa Uthiru Eric Ndung'u, nĩaranĩirie na arũgamĩrĩri na mathũrũbĩa a kauntĩ arĩa kwa mweri ũkĩte megwĩkĩra itoka cia mũgũnda ũyũ na nĩguo ũcoke ũirigwo nĩguo kũgitĩra arĩa marenda gwĩteithia naguo. Twĩ ta thirikari ya kaunti nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ twaũiriga na twacoka gwĩkĩra amenities iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ho, nĩguo ona andũ arĩa maroka kũhurũkia andũ ao magakora handũ haige wega. No ikinya rĩa mbere magĩkĩra kĩbaũ gĩa kũmenyithania ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ na gwĩkĩrĩra mũkana arĩa marenda kwendia kana arĩa mangĩenderio matarĩ na ũmenyo. Kĩrĩa kĩratũma twende gwĩkĩra kĩbaũ gĩkĩ haha nĩ gũtuĩka atĩ nĩ twĩciragĩria mũgũnda ũyũ nĩ ta wĩ mũrĩe, na gwĩcirĩria kũrĩo kwaguo tũtirĩ tũra establish ona mĩhaka yaguo nĩ mĩhatĩke mũno makĩria, na tũkenda kuona na tũkenda kũria mheshimiwa witũ Bwana Eric MCA witũ atũrehere surveyor a thirikari. Tondũ nĩ twaheanire tũkĩruta point o mũndũ ciake nĩgetha andũ aitũ magathikwo arĩa matarĩ na gwa gũthikwo. Nĩkĩo gĩtũmĩte twĩke ũguo. Rĩu nĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithie. Na twaiga wega mũgũnda ũyũ ndũrendio. Koguo rĩu mũndũ o wothe angĩkorwo ena methugunda macio kana mũndũ ũrenda rĩngĩ kũhenererio amenye atĩ ũyũ nĩ mũgũnda wa mũingĩ, na mũgũnda ũyũ nĩ andũ mababa maitũ na maguka maitũ marutire point, o mũndũ akĩruta point tũkĩgĩa gĩthaka gĩkĩ. Kũringana na aikari a Uthiru, to mũgũnda ũyũ ũramererio mata, no makĩendekithia ona thoko ya mũingĩ na mĩgũnda ĩngĩ ya mũingĩ ĩramererio mata ĩramatwo nĩguo ndĩkegwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Tondũ ũyũ nĩ mũgũnda wa public, nĩho tũraiga tũrera MCA witũ na administrators arĩa twĩ nao atĩ title ciothe cia mĩgũnda yothe ya mũingĩ iconsolidatwo ciothe, icokanĩrĩrio, cigwo obici-inĩ ya thirikari, atĩ mũndũ wothe ageria gũthiĩ kũhutia atĩ no ndangĩhota kũhota gũ access to thirikari. Wendi wao nĩ mũgũnda ũyũ wa mũingĩ ũthimwo na ũirigwo nĩguo ũhote kũgitĩrĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Uthiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.